Nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya rii, itu rĩa Kieha rĩkĩhumbĩra andũ a nyũmba, aruna na arata a mũtigaire MCA wa Wendani Cyrus Omondi, gũkũ namo magana ma aikari a wondi ĩno ĩrĩa aratongoragia makĩyumĩria gũka kuona mwĩrĩ wa Cyrus, na rĩrĩa ngari ĩrĩa ĩrakuĩte mwĩrĩ ĩrakinyire rii gũkĩgĩa njikaikanio, o ũmwe akĩenda gũkorwo arĩ wa mbere kuona mwĩrĩ wa Cyrus. Nyina mũciari wa Cyrus Omondi arakinya na araingĩra kuona mwĩrĩ wa mwana wake na akiuma, ũira atĩ ruo rwa mwana ũrĩa ũrũĩ makĩria nĩ nyina mũciari. Thutha ũcio andũ a nyũmba na arata maretĩkĩrio kuona mwĩrĩ na makiuma, matirahotaga kũhitha kĩeha kĩao. Na kĩrĩro kĩrakorwo nĩkĩo ndawa tu ya kũhonia kĩronda kĩrĩa kĩrĩ ngoro ciao, ona kũnina kĩeha kĩao, gũkũ amwe makiremwo nĩ gũkirĩrĩria na kwaga gwĩtĩkia. Tunahuzunika sana kuona ndugu yetu ambaye amelelewa hapo, mtoto wa mjane, ameenda India kama chairman wa education committee Kiambu yote, mtu ambaye sio wa jamii yetu, amechaguliwa mara ya kwanza, ambaye tunapenda, mtu wa ground, alafu amerudi akiwa kwenye sanduku. Gavana wa Kiambu Dagitari James Nyoro akihoya andũ a nyũmba na aikari a Kiambu kũgĩa na ũkirĩrĩria nĩguo gweterera maumĩrĩra ma ũthuthuria wa mwĩrĩ ũrĩa ũtanyĩtwo gwĩkwo ũmũthĩ. Tafadhalini, let us stop speculation. The government of Kenya is capable and able to do investigations here in Nairobi and even in Mumbai. Serikali ya Kenya inaweza na ina uwezo. Kwa hivyo ningetaka kuplead na nyinyi tuwache, kwa sababu Cyrus alikuwa mtu wa maana sana na alikuwa mtu wa amani, na mimi alikuwa rafiki yangu sana. Kwa hivyo ningetaka tafadhalini tukae na amani, tugojee investigation ile itafanywa, na mimi mwenyewe investigation ile tutapata pamoja na DCI pamoja na police tutakuja kuambia. Atongoria matiganĩte makĩenda rũhonge rwa DCI kũingĩrĩra. Seneta wa gũthukio Isaac Mwaura akiuga kuona Cyrus Omondi arakoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũrehe mogarũrũku kaunti-ini ya Kiambu, na ũguo agĩkũwa atĩ gĩkuũ gĩake kĩa gũkorwo kiumanĩte na ũrũme wake wa kũhũrana na ungumania na ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ. Tutasimama kidete mpaka haki itendeke. Lazima. Hatutaki kusikia uongo wote, sijui ama nini. Lazima kuwe na justice kwa Cyrus, na hatutakubali kutenganishwa katika misingi ya kisiasa ama ya kikabila. Sisi tutasimama pamoja kwa sababu tumelelewa pamoja, na hatutakubali watu kutoka kule nje kuja kutugawanya. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ithondekete kamĩtĩ ya kũbanga mathiko ma MC ũyũ, gũkũ makĩrũgamĩrĩra ngarama yothe ya mathiko maya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.